Ino nĩ mbica ĩrĩa tũracemania nayo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika, yathambia thibitarĩ-inĩ ũmakomete mateti thutha wao kũgomera wĩra nĩ kwaga kũrĩhwo mũcara kwa ihinda rĩa mĩeri 7. Ihũba ici cia gĩko nĩ wĩra mũiganu mĩhang'o ya gũtheria thibitarĩ ĩyo nĩ mĩthararu, ũndũ ũrĩa ũigĩte arwaru arĩa makomete gũkũ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ makĩria ĩrĩa yumanaga na gĩko. Aruti a wĩra aya merumĩte kĩni matigũcoka wĩra nginyagia marĩhwo mũcara wao wothe, makiuga ti rĩa mbere kũgoma no mateta mao makarega kũhingio nĩ arĩa mamandĩkĩte. Wanatuzungusha, yani pesa yetu haitoki. Tunafanya vile tunaambiwa, tunafanya kazi kwa bidii, lakini mshahara inakuwa ni shida kutokea. Inafika tunafanya kazi hata zaidi ya miezi 7, tukigoma tunalipwa moja, tunaambiwa tungoje hiyo ingine. Kũringana na MCA wa tauni ya Thika Kennedy Mwangi, mwene kandarathi ũrĩa wandĩkĩte athambia nĩ mũrĩhe nĩ kaunti ya Kiambu na abatie kũmarĩha mbeca ciao hatarĩ gũcererwo. Tumelipa kampuni ya Neru pesa zao, nayo kampuni nao wanafaa walipe wafanyikazi wao, na mimi ningerecommend ile kazi hawa wanafanya, hawa wanadada, hawa wanaume, kuosha huku ndani, kuosha mpaka kwa theater. Mwangi nĩorĩtie gavana Kimani Wamatangi kũingĩrĩra na gũcenjia ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩguo kũgacĩrithia motungata marĩa mathiĩte na mbere na kũhotoma. Tutawapea wiki ijayo mpaka siku ya Tuesday ama Thursday muwe mumewalipa pesa zao, la sivyo tutawachukulia hatua sasa za kisheria. Tuomba gavana akishughulikia hii masilahi yetu ya pesa, pia aweze kushughulikia sisi, atupee kazi tukue at county government. Kutegemea tuseme contract hii unaweza ambiwa any time imeisha, ni heri upate kutoka kwa ofisi kwenyewe kama contract imeisha. Hĩndĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Neru Kenya ĩrĩa ĩhetwo wĩra wa gũthambia thibitarĩ ũyũ ugĩte thirikari ya Kiambu ndĩkoretwo ĩkĩmarĩha kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kambuni ĩno ĩremwo kũrĩha aruti ayo a wĩra. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ndũnetĩkĩra kwarĩrĩria ndeto ya mũgomo wa athambia aya ona thengia igeria rĩa andĩki a mohoro kũmakinyĩra. Kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.